Nĩ mũciari ũrĩkũ ũngĩenda gũciara mwana ũrĩ na wathe? Kana hihi mwana ũrĩ na ciĩga igĩrĩ cia ũciari? No ũngĩenda gũtũũria ciari ake menyitĩte rũthĩa nĩ ũndũ wa kĩeha? Gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe kĩrĩa manyuagĩra o mũthenya, gĩkombe kĩa ruo na maithori. Kũmenwo, kũnyũrũrio ona gwĩtwo marĩtwa matangĩgweteka. Sababu community hakuna watu wenye walikuwa wananitaka, hata marafiki wako wananitaka, hata hao watoto wenye huwa unaweza sema hawa watu tulikuwa tunasoma nao kitambo, acha tucheze hata pamoja, hakuna. Nyina wa Ndung'u arathimwo na kana, gwake nĩ kwaugirwo ngemi ithano cia kahĩĩ, no ruo na maithori nĩcio ciarũmĩrĩire, makĩria mũno rĩrĩa Ndung'u ambĩrĩirie kũgĩaga kahinda ka mweri arĩ thukuru, na towe wiki, amu rũrũ nĩ rũgano rũrecokera. Ndung'u akipata period na kwa boys school, anaruka kwa fence, anatoroka, hakuji kwangu na haendi shule. Maitho-inĩ ma aingĩ monagwo tarĩ nyoni njũru kana mũgiro, ũndũ ũrĩa wanatũma mahũrwo bara kiũndũtho. Nilipigwa na watu kwa sababu hawanielewi, wanasema mimi ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Wakaanza kusema ati mimi ni gay. Iko kwaria kundiraria nĩ gũtũma mutumia ũngĩũraga mwana intersex ndakamũrage, mũciari we na thĩna marĩa ngereire omĩrĩrie nĩ wega mũno tondũ ni nda mbeca ciothe nĩ ciathirire, and then you spend a lot of money na ũgakorerwo na wageria kuhoya mbeca ritirone kaingĩ gũteithia mwana waku. Kaingĩ andũ matitaũkagĩrwo nĩ ũtiganu wa andũ arĩa maciaragwo na ciĩga igĩrĩ cia ũciari na andũ a hũra ũmwe. Mũmbunge wa Kiambu Jude Jomo arĩ ũmwe wa arĩa magĩte na ũguũrio mwerũ ũkoniĩ ndeto ĩno. When she talked about intersex, the first thing that came into my mind was gayism and and I thought that's the wrong place for me. Ica ikuhĩ, Seneta wa Gũthukio Isaac Mwaũra nĩ atanyĩtwo gũtemania mũtaratara wa watho thĩinĩ wa bunge, akĩenda andũ arĩa maciaragwo na ciĩga igĩrĩ cia ũciari gũkũranagwo hatarĩ gũthutũkanio, na oho kũgĩa na mũtaratara wa ũrĩa mangĩcenjia marĩtwa mao kũringana na maũthĩ ma mũndũ akinyia mĩaka 18. We need to work out this together. Nelson Mandela said that there is no individual who can liberate a country. The liberation of a country is collective. I would want to paraphrase and say the liberation and recognition of intersex people is a collective journey. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Wadũrwa.